Na riboti ya Kelvin Kimaro ni atutirihira mohoro maito ma thaa ithano mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa thita njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. How are you? Good morning. Kang'ei kana ũretirwo Kang'ei I am. Yes. Mũndũ ikare harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũndũire witũ. Kang'ei I am. Turathomithirio kĩrĩra kĩega mũno. Yes. Stacy rĩake kidogo nĩrĩramũcanga. Mena Muthoni wa digital na Wangui wa Ndirangu. Rĩu ritũ na Gathoni waku ni rĩu twĩ sawa. Ntumete tu airetu na maiganĩre ũguo. Maraheirwo rĩega rĩao. Nke tumete airetu. Maiganĩre ũguo. Very good. How are you this morning? Ndiĩ na ũru. Tondũ nĩ makiumĩte ĩrĩa ĩtagwo tũthetha arũme. No reke tũtige kwarĩrĩria icio nĩ irarĩrĩrio. Tũtigana nao. Ndeto icio nĩ irarĩrĩrio nĩ Mr. Kiboi. Rĩu tũtikĩre haha na gathemba na nĩ twĩ nyandũ. Yes. Ukona gũtũndete. No bero kamutu. By the way, mũndũ othe ũrarora kuma ũmũthĩ nĩ mũhoyo. Koguo korwo ndũrenda kũhoyo ndũkahũrĩre thimũ. Wa mbere rĩ, ũkamakinyĩria ngeithi. Yes. Wa kerĩ, ũkanjũkĩra na irebere ya waru. Waru nĩ sawa na minji. Wa gatatũ nĩ njũĩ ndũrĩ mũndũ mũkari. Ndĩrĩ nĩ less than 3k. Ũkũgũrĩra cigana switi? Na igĩrĩ. Ona igĩrĩ mutiganĩtie tutire tũraigania kĩrori na nĩguo ngĩre gĩkorwo kiumaga kũrĩa kĩmbũĩ nĩ gĩa Kabagara akũrathimwe Kabagara rĩu tũkiuga nĩ marathimo ũrathimĩrwo handũ harĩkũ ndathimĩrwo hau ĩni ona korwo nĩ igĩrĩ tigũtinda atĩ tũgĩgũtindĩka ũguo ningĩ nĩ tũciĩte cigana ona nĩgetha ndeka Kari Francis Kari 3 nyone cigũka cigana well done thank you we nawe wokora he cigana Bero, oyo no wa digital. Deda kũria nginya kĩharo kĩrĩa gĩgakorwo kĩhau kakuhĩ. Actually, it's my first time with the engineer. I've never been to engineer. Our place is Rami Cabra. Wow. Engineer ndũrĩ wa. Koguo ndũrĩ woka gwitũ. Yes, I've never been to engineer. Ũgagĩũka gwitũ rĩa mbere. Ndete kĩrorare. It's my first time. Thank you. I have never been to those sides. Sound inaleta shida sana Chris Irig na tuliwaambia mapema. Stacy angalieni sound si vizuri, tunaimbiwa wimbo kama serikali inaimbiwa. Tunaimba wimbo sauti ama ifungwe. Ama huyo Chris ndiye anakuraga pesa ya Irig. I don't know. Ndio urumono gutindaga rwimbo rumwe ndio Stacy jaribu kufanya kitu kabla uletewe mashine na watu wako. Ndio rwimbo runogagia mundu. Is draining. Very. Otherwise in other news mundu wetwo Mwaura tugagikorwo twikuria gicagi. Rĩu nĩ ithuĩ tũgakorwo twĩ kũu. Nĩ ndoigĩte rĩrĩa twarĩ Nyahururu ndigũcoka kũgerera gĩcagi kũrara. No rĩu Gathemba tondũ mena bata wa kũrora mũciĩ mũno na Stacy nĩ tũkũmarora. Yes. Nĩ magakoma kũu. No nĩ njũĩ Roger Papa. No akena mũno. Akenaga mũno nĩ ageni. Rĩrĩa twacendete rĩ. Nĩ bata. Thutha ũcio ndiũĩ. No ngorwo cenjetie. Niĩ ndiendaga kũhenania thutha ũcio ndiũĩ wega. Maũndũ no makorwo macenjetie. No wega ndo akĩmenya rĩu mũciĩ nĩ wa ciana rĩu ndangĩkorwo na choice. Mũciĩ nĩ wa ciana. Rĩu nĩ wamenya ciana nĩ cieherire rĩu. Cigĩthiĩ kũ? Na niĩ ndĩ wa riko. Ciahũri nĩ njui hũre. Igĩthiĩ kũ njui icio? Nĩ njui hũre. Niĩ njarĩire riko na rĩrĩu. Tiga gwĩtua atĩ ndũramenya ta andũ anya ngĩnyua. Nĩ ũramenya ũhoro wa riko. Mũciĩ wa ciana. Rĩu kaĩ tũkĩhiana ũguo Mwaura witũ mwĩre tũgũgĩka atĩ tweterire mũthikabu mũnene onake no wa gwitũ. No wa Kaimbaga. Ona mũthikabu mũnene wa ng'ombe wa Idi no wa gwitũ. Tũgahetũka hake rĩu tũgĩthiĩ engineer. Ũkĩrĩirie thutha ũyũ ũkĩrĩirie nginya Samido nĩ wĩiguĩte no wa gwitũ. Ona Kamoko. Na Gatutura na Eruraya no wa gwitũ. By the way ndũrũ wamenya. No mu adopt mũndũ. Nginya Mere wa Ngeci nĩ wa gwitũ.
Aya. Eni. Reke ngwire. Ona metho ni wa. Utiga Fatso. Ona metho ni wa gwitu. Ati. Ha, we. Mono acenjie kura. Kinya disho ni miruge. Reverend. No anyanda. Ta imagine. Kai nyanjarwe imaga andu aingi apata. Tumaga mwaki. Kou. We. Ona gwito ne Ona wa gwitu. Ona ndamane wa gwito. Kumaga andu anene. Na edulu. Wana wake wezenyu. Dulu. Wakwanyu. Dulu no wa gwito. About 6 months gishira tukeni. No wona age kwa 6. Breaking news. We wona tare story de tungagira. Tusigue. Oigwe. In the next 6 months atakuwa na tablet. For the next akadocokera hanini. Killer chief in the next 6 months atakuwa na tablet. For the next 6 months every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika. Rudia vizuri please. Rudia. So the next 6 months. In the next 6 months atakuwa na tablet. For the next 6 months every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6 hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. You will see another Gikomba. Shokera. Killer chief. Mashipo. In the next 6 months. Maumira na irio cianda. Atakuwa na tablet. 6 months. For the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6 hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. You will see another Gikomba. Takuwa tumepiga watoto risasi mguu in the next 6 months. Okay, manake mwita Mr. 6 months. Matirekera machine ya chapati. Na ya poti ya Naroko. Enya muirie tweretu oria Masai Mara. Ona cio in the next 6 months. Ona gwagĩtuĩkĩte the 6 months nyamu nĩ igũtarwo na ciheo marĩtwa. No ririkana ciatuĩkaga rĩbũnd kana ndũraririkana so ario hasa-inĩ in the next 6 months. Alama ni 666. 6 is the common denominator. If not 6 is 6. If not 6 is 6. If it is not 6 months, it is in the next 6 months. Ama it is in 6. In the next 6 months, yes. Tutakuwa tumejenga shule ya Agolino. Iko na boarding. Agina Mutuse analala hapo. Boarding and lodging. Boarding ni ya BNB, Mutuse analala hapo. In the next 6 months. In the next 6 months, SHA itakuwa inafanya kazi kama airport. Na itakuwa chakula huko Kerea bed and breakfast huko KU. Mundu raheirwo board ya thibitari aretwo atia Stacy? Gaucho. Gun. Nĩaracagũrirwe board kuria Mama Lucy. Aciarithagia atumia kana department ĩrĩkũ? No kĩũria nguni angĩigwo mwena ũrĩkũ? Rĩu nĩ doctor. Wĩrũgame thibitarĩ ĩyo. Rĩu wĩra wake nĩ ku oversee gũka ta rĩu we warehwo. You know, it's just ridiculous and mockery to Kenyans. Imagine. Rĩu nĩ gũthaka na kĩrĩa. Imagine. Na health ya Kenya. Imagine. Maikarire hau maramũcagũra araheo doctorate. Tirauga ndabatiĩ no ti kũu. Thibitarĩ nene ũguo. Surely.
is a level 4 yani magira mwabirie na zahanati ona ti zahanati na mahewa don kakua microphone na go sanitize maundu za macio ona korwe bodyguard na kuhura bica ibande kuri andu makiingira ni undu wa fast track ko mabanga raini ni ucio neko kubanga andu raini ucio thibitaro na gukenagenia arwaru in the next 6 months ni twere tuhurirwo keria ng'ombe cindano cia guthiota ng'ombe gikamwo yarugamaga uguo gacokia na thutha ndarikana gwatu kaginya ni raringa akahura ndore ekarenga iria ugituika ni guthecwo cindano ekahiukia 6 months kayo taiguite weka ukoragwo gu ndarika story na we ni wendete horo wa ukulima ndarika story ya he's an agriculturalist agrocomical no iguite kana rwigwete suke ndaiguite horo wa mahiu guthecwo njanjo na no imathecagwo njanjo nigetha maciarage na mieri 6 andu ha mieri 9 wetu ni ku improve product iria si exportagwo yeah I remember very well ni ndetigira PhD ni ungithoma uguo no ukorwo wi sawa post learned to twakoro ever yes in this country yes kufanga wira imagine 6 months more than 6 months ng'ombe icio ni ciari cirorwo na ku balance thirikari atumia tweritwo ki haria gender balance mureagwo sanitary pads within 6 months ona thiriku kindu twerirwo ni 2/3 no half the next 6 months tukareta 6 months to election handu twerirwo ni tukwapia akina mama hoye ona kugia ciana yari free in the next 6 months yari 50-50 iguthambia rũĩ rũrũ rwa Nairobi in 6 months ruthere tweragwo turuka na ikombe in the next 6 months egacagua kuriganira in the next 6 months in the next 6 months atazaoliga let me tell you Maina it's getting serious yes niwe kurari na maandamano nonete maandamano ko Haiti akuraya na maandamano Haiti kumbe borithi cia goko gwitu ri ni goko citendete wira ciathi Haiti ireganithia kĩrĩa kũratwĩkire macokio ri andũ mararũrũngana marauga aca andũ a Haiti marauga gũtirĩ kũndũ Kenya mũrathiĩ mũtingĩtũtiganĩria ekaigwo nyoni kangunyeire nĩ mbica tũtirona wega o borithi tondũ no itukanagio na 1 2 3 no cio irahe iracenjirie iroimĩra irambia kũgoma nĩgetha twĩhombia nĩ US ndiũĩ kana nĩ gũcambia ndĩrenda no macambie thirikari na nĩ gũcambia thirikari onake marakiugaga atĩ ona arĩa mararũrũngana mũno maraya andũ 20 ndĩkana noya marahetwo iremba maratũmirwo makarũrũngane na hararwo mũndũ wa thikĩrĩa gathĩti sa arahũra mbica na ndũkahũre na kũrĩa thutha ũhũre haho concentrate agumwande ĩine na ici mazi no magĩcoke nĩ macoke makaruta wĩra ona mũndũ ũrĩa tũrakarĩtie rĩ rĩu biũ rĩ na no njende mũmwarĩrie rĩ nĩ waiga njo ũrĩkũ waiga njo ũretha gĩtĩ kwanyu Nyandarua wa gwitũ ĩni na nĩguo my best friend Paulu waiga njo ta imagine akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũnene wa the fourth akakuoya ngai missed call ndumwire mtu hakatangi aitwacho igwete ndigirire twi Haiti tumira Haiti twi Nyandarua wito ate waiga njere kia ngorerio mu mwathani nĩ Uhuru wa Kenyatta niĩ ndigirwo twi Haiti twetereire rĩrĩ tukoni Trump atwebia cia borithi cia Haiti marauga atĩ borithi cia Kenya ciacoka nĩ marahũrwo nĩ mĩkora ũguo maikare haya ithuĩ acio Nyandarua haya ĩtumire Haiti araroraga thimũ guo ya mũnene haya kahũrwo miss call haya wona tũramwĩra akĩoe thimũ aracoka aratwĩra nĩ araheagwo milioni 100 ngai milioni 300 atĩ arũgame kũu na UDA
hihi Wangina arendaga atia ati kurigaru no thuthuria wake ri Wangina arendaga ingire Jubilee the next 6 months Aspana yende mo DCP uona haria aratukanirie ri onake akwira munene thimu ri araugire munene wa bururi angika kuma ri ni akamuhoera anyitwo ni ruharo Wait.